Vai shogone dinashara na nuthu omothe muthenya wa Jumatatu ni mweri 6 mweri-ini wa kana ngirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo nditũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio ndĩna ngatheti ya Daily Nation, ndĩna ngatheti ya The Standard na ngatheti ici cierĩ rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũthiĩte kũringana nĩ maũndũ megiĩ gĩcanjama kĩa ũrĩhi wa maguta marĩa matũmĩte nginya abithaa amwe a gĩthirikari mekore thero, amwe nĩ mahingĩrĩtwo kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa rũciũ, arĩa angĩ nĩ magĩbutĩtwo mawĩra. Maũndũ maya mothe gũkamenyeka ti maũndũ makoretwo magĩtarĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũramenyeka atĩ maũndũ maya mothe magĩũka gwĩkĩka nĩ ta Minister Opiyo Wandai, ũyũ nĩwe Minister wa mahinya. Maũndũ maya ti ta mamumire na thutha, nĩ tarĩ gatagatĩ ka maũndũ maya mothe. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩroria still in office why, na mbica ĩrĩa haha nene nĩ mbica ya Minister Opiyo Wandai. Ngathĩti ĩyo nĩ kũria ĩroria ũyũ nĩkĩ areka wabici. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta maya nĩ ndoiga nginya abithaa amwe a gĩthirikari nĩ marĩkĩtie kũbutwo wĩra kũratuĩka nĩ megũthitangwo. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtingĩrahotire gũthiĩ na mbere oro ũguo nginyagia wabici ya Wandai ĩtoĩ, ona nĩ kumbũkĩte ũrĩa mandĩkĩte marũa kũrĩ Ministry ya Trade kũrĩ wabici ya Kinyanjui. Na ngathĩti ya The Nation nayo noguo ĩroria what do they know about fuel scandal, na arĩa maracoka kuorotwo nĩ Opiyo Wandai Benali Kinyanjui Minister wa wonjoria. Aya nĩ atĩa moĩ tũtarerwo igũrũ rĩa maguta maya makoretwo makĩrehe thĩna, kũratuĩka atĩ maguta marĩa mararehagwo nĩ maguta matakinyanĩire ikĩro. Ndeto icio ciothe nĩ irario na igatarĩrio nĩ ngathĩti icio. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga why Nyanza, Western and Mount Kenya will decide 2027 polls. Atĩ ithurano citutungĩirie cia mwaka tũrathi mwaka wa 2027. Ithurano ici igatuithanĩrio gĩcigo kĩa Nyanza, Western na icigo cia Mount Kenya. Icigo icio ithatũ, mũndũ ũrĩa ũgacoka gũtuĩka nĩ ũngĩiyũkio nĩ icigo icio ithatũ, mũndũ ũcio nĩ agakorwo na mweke mwega mũno wa kwĩhotanĩra. Nĩkĩ gũkũ nĩkuo kura cingĩhĩire. Koguo ũngĩona mũndũ nĩ aiyũkĩtio Nyanza, acoke atuĩke nĩ aiyũkĩtio mwena wa Western, na acoke gũtuĩka nĩ aiyũkĩtio gĩcigo kĩa Mount Kenya, arĩa mangĩkorwo maiyũkĩtio na njĩra tĩyo no magĩkorwo mena ũhotani. No mũno haha kura ciahota gũkanagayanwo icigo imwe, koguo icigo icio ithatũ nĩcio iramũrĩkwo na njĩra nene mũno. No gwĩkorwo amwe nĩ makoya Mount Kenya, arĩa angĩ moe Nyanza, hihi magayane mwena wa Western. Hĩndĩ ĩyo gũgathiĩ atĩa? Maũndũ maya nĩmo marenda gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Maũndũ mahana ũguo, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Afithaa atatũ anene thĩinĩ wa sekta ya maguta kũratuĩka nĩ maingatithĩtio wabici-inĩ makerwo atĩ nĩ marehete maguta matakinyanĩire ikĩro. No a Kenya, ngathĩti ĩno raiga nĩ andũ makuũkĩtwo. A Kenya nĩ andũ ogĩ, nĩkĩo rĩu a Kenya maroria ciũria, makoria kĩũndũ ta gĩkĩ kĩngĩkĩka atĩa Minister wa mahinya ma kũhũthĩka wĩtagwo Opiyo Wandai gũcoke gũtuĩke atĩ ndoĩ. Opiyo Wandai we nĩ etĩkĩrĩtie koiga nĩ makwĩna gĩthĩna kĩnene thĩinĩ wa ministry ĩno. No abithaa ngathĩ cia thĩ o magĩthiĩ na mbere na gũkuithio mũrigo ũyũ wothe, Wandai we no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra. President William Ruto we nĩ arĩtie na ũcamba mũnene mũno ndeto ĩno ĩgiĩ maguta, na agacoka akarĩrĩria ũhoro wa icanjama iria ciĩ haha, koiga atĩ maya nĩ maũndũ maratindĩkwo nĩ cartels, iria roiga itigwĩtĩkĩrio gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũthoga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩgetha ciĩyonere baida. No guoka nĩ wĩigĩrĩrĩki, ti gũka gũthura tu andũ arĩa megũkorwo makĩambwo mũtharaba igũrũ na itanga cio coke gũtuĩka nĩ ciahonokwo. Koguo nĩ ciahonokio. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga haha ti gũthura abithaa ngathĩ cia thĩ arĩa macoke gũtuĩka nĩ megũkuithio mũtharaba wĩ wothe, na itanga iria ciĩ kũrĩa igũrũ icoke gũtuĩka cio itirahutio. Wĩigĩrĩrĩki, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũthiĩte nginya harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ, na guoka nĩ ũhoro ũyũ wa maũndũ maya ma betũrũ. Mũndũ ũcio ti ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ Opiyo Wandai. Reke ngũhe ndeto ĩno wega torĩa ngathĩti ĩno ĩramĩtarĩria. Afithaa anana nĩ a gĩthirikari magĩthiĩ gũkoma thero cia borithi ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ marehete maguta matakinyanĩire ikĩro. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga rĩu nĩ ĩhotete kũnyita maratathi ma bata marĩa maronania ũma ũrĩa ũrahithĩrĩrwo na ũma ũrĩa ũtarendwo umbũke nĩ guoyo. Maũndũ maya mothe gũtirĩ hĩndĩ marekĩkĩte Minister wa Energy wĩtagwo Opiyo Wandai atoĩ. Maũndũ maya mothe magĩkĩka, Opiyo Wandai ararĩho gatagatĩ na nĩ aramenyaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. No thaa ici kĩmũrĩ gĩothe kũrĩ abithaa aya na arĩa ndoiga nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Aya nĩ arĩa manyitirwo kiumia gĩthiru na makinyitwo na ngene ya nyingĩ mũno. Na thutha ũcio tũgĩcoka tũkĩigua PS wĩtagwo Muhammad Libano hamwe na Director General wa IPRA wĩtagwo Daniel Kipto na mũndũ gwĩtwo Joe Sang nĩ MD wa Kenya Pipeline. Tũkiuga atĩ acio nĩ matiga wĩra. No harĩ na mũndũ gwĩtwo Joseph Wavura ũyũ akoragwo arĩ kũrĩa kwa Ministry ya Energy. No paper trail kana ndeto ici ciothe igĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo. Ndeto ici narĩkĩrĩria ofici-inĩ ya Opiyo Wandai. Wandai kana wabici ya Wandai ĩkoragwo ĩkũrĩa
kule mwena wa South Sea nyumba itagwo Kayu House kule mweri 28 mweri wa gatatu kiumia kimwe mbere ya DCI kwambika uthuthuria uyu wothe. Ngathĩti nĩ rũiga ministry ya wonjoria kũratuĩka atĩ yakoretwo yaheana waiver ya ũrehi wa tani 68 cia maguta marĩa marĩ meri-inĩ ĩtagwo MT Paloma. Ministry ya wonjoria nayo kũratuĩka yekĩte ũguo thutha wa kwandĩkĩrwo marũa na kũrio ĩkĩ ũguo nĩ ministry ya energy. Marũa macio ma waiver nĩ mekĩrĩtwo kĩara nĩ minister wa wonjoria wĩtagwo Kinyanjui. Na nĩ ũndũ wa waiver no maũndũ mana marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthũrimwo wega megiĩ maguta kũratuĩka nĩgetha maguta macoke gũtuĩka nĩ mekwamũkĩrwo. Kũratuĩka maũndũ maya nĩ macokire gũtagararwo na maũndũ macio matiathũrimirwo. Maya nĩ maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa maguta maya nĩgetha matigathũkie environment. Haha kũratuĩka mũno maguta nĩ mathũrimagwo ikĩro cia sulfur na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo benzene. Ici sulfur na benzene nĩ indo igĩrĩ ikoragwo mũno gũgĩtuĩka atĩ nĩ ciũĩkaine na ũrehi kana ũtheremia wa mũrimũ wa cancer. Na kũratuĩka no ikĩro icio ona kũĩkaine ici nĩ indo igĩrehe thĩna wa mũrimũ wa cancer itiarorirwo nĩ ũndũ ihoya rĩrĩ Opiyo Wandai aikĩtie kuga ũthũrimi wa ũrikĩru ati wehererio maguta maya magĩũka kũingĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya. No na mbere ya Wandai kwandĩkĩra Kinyanjui marũa maya, PS ũyũ ngũgwetete wĩtagwo Liban na kethi kũingĩria mbere nĩ andĩkĩte marũa oro ta maya kũrĩ rũhonge rwa ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa rwĩtagwo rwa Kebs. Marũa ma Liban nĩ oigĩte ũrĩa kwĩna gĩthĩna kĩa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbara iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Haha noho PS ahoete nginya penalty ciothe cia kĩmbeca onacio itikagathĩkwo nĩgetha maguta macoke gũtuĩka nĩ mekũingĩra bũrũri-inĩ na njĩra ya raithi. Rĩu kũratuĩka andũ nĩkĩo marakinya handũ makona abitha arĩa macurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ ta macurĩtio nĩgetha itanga thĩinĩ wa ministry ici cierĩ citoke gũtuĩka nĩ ikwĩhonokia. Na ndeto nĩ ironeka wega atĩ maũndũ maya mekĩkĩte Opiyo Wandai ena ũmenyo wothe wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Maũndũ maya mothe matigĩthiĩ na mbere minister ataheanĩte rũtha. Marũa maya matũmĩirwo ministry ya wonjoria ma kũhoya mũrekero ũyũ wothe wa mũtaratara nĩ monanĩtie wega atĩ ministry ya energy na ofisi ya Opiyo Wandai atĩ gũtirĩ ũndũ matoĩ matiarĩ tu atĩ nĩ marũa ma kũbeirio ministry no maya nĩ maũndũ monanagia ũmenyo mũrikĩru na gũkoneka Wandai maũndũ maya mothe mekĩkaga akĩmenyaga ona gũkoneka wega ati wabici ya Wandai nĩ oĩ wega atĩ maguta marĩa marĩ meri-inĩ ĩno ndagweta ĩtagwo MT Paloma. Ati wabici ya Wandai nĩ amenya maguta maya matikinyanĩire ikĩro kwanja haha nĩho handũ haroneka wazi wazi. Ministry kuga maguta maya matigathimwo ikĩro cia benzene gakatika ũndũ kanini oro ũguo. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania ũmenyo mũrikĩru wa ndeto ĩno yothe na oho nĩ ũndũ ũronania atĩ mũrango wa ũrehi wa maguta maya matakinyanĩire ikĩro nĩ kũhingũrwo wahingũrĩtwo na ndũhingũrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ mũrango wahingũrĩtwo nĩ wabici ĩno ya Wandai. Benzene nĩ kiria ngathĩti ĩno reta group A carcinogen. Nĩ kuga gũtirĩ nganja benzene nĩ nyamũ yũĩkaine atĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria mũrimũ kana mathĩna marĩa mokaga na mũrimũ wa cancer. Oho sulfur ĩngĩkorwo ĩrĩ nyingĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria ũruti wa rĩera rĩtagwo rĩa sulfur dioxide rĩrĩa rĩrehaga mĩrimũ ya kũhihia na mĩrimũ ĩngĩ ta mĩrimũ ya mahũri. Manganese nayo nĩ yongagĩrĩrwo betũrũ-inĩ ĩrĩ ta octane booster na kũratuĩka nayo nĩ ĩrehaga mũrimũ wa nerves hamwe na mathĩna mangĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Maratathi maya mothe nĩ maronania thirikari ya Kenya nĩ oĩ ũgwati ũyũ wothe ũngĩgĩkorwo wĩho na bado kũrerwo atĩ maguta macio magĩcoka gwĩtĩkĩrio koguo thirikari kana abitha ya gĩthirikari nĩ mamenyaga ũgwati ũrĩa mararehereria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No na moĩ maũndũ maya nĩ macokire gwĩtĩkĩria maguta maya makorwo makĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Ona nĩ kwerĩtwo maratathi-inĩ maya atĩ maguta maya maroka nĩgetha maroka matakinyanĩire ikĩro na nĩgetha macoke gwĩtĩkĩrio nĩgetha matukanio na maguta marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ tayari atĩ nĩgetha mahora nio manganese ĩrĩa ĩrĩho nyingaingĩ ĩcoke gũtuĩka nĩ yahũthahũtha. Koguo abitha nĩ moigĩte maguta maya maroka mena ikĩro itagĩrĩire cia manganese no nĩ metĩkĩragia maguta maya makorwo makĩingĩra nĩgetha matukanio na maguta marĩa tayari me gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ikĩro ici cia manganese icoke gũtuĩka nĩ ciahũthahũtha. Ũguo aya nĩ andũ moĩ ũrĩa mekaga. Nĩ moĩ atĩ mararehe maguta matakinyanĩire ikĩro, nĩ moĩ mararehe maguta mena ũingĩ wa indo ta ici imwe ndagweta cingĩcũngĩrĩria mĩrimũ na mathĩna kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na haha nginya minister kũratuĩka nĩ amenyaga maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere. Onaya Ũgũkoneka ũrĩa mabangĩte maguta macio mathũkanu na maguta maya ũgwati ũrĩa megũka macoke mahurithanio na maguta marĩa mega megũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tayari nĩgetha atĩ ũgwati ũyũ mararehereria a Kenya ũnyihanyihio. Ona gũkoneka nĩ mandĩkĩte ũrĩa Kebs ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkũrĩĩrwo yahĩtũkia maguta maya mathũkanu. Kebs yerĩtwo atĩ ĩhĩtũkie maguta maya na ĩgũcoka kũrĩĩrwo ndeto ici ingĩkamenyeka nĩgetha Kebs ikanacoke gũkorwo ĩ thĩna-inĩ. Koguo aya nĩ andũ mekaga maũndũ maya mothe mena ũmenyo. Haha thirikari gũkoneka
gukoneka gutiri undu toene ene ya Kenya rarehera ugwati ona gukoneka uria arehia maguta maya magitagirwo nigetha marehere a Kenya thumu na aya marehe thumu moru matekurio na haha haroneka wega kiria kiari na bata no ria andu aria mari maundu-ini maya maurehi wa maguta megwikorwo magithondeka mbeca nyingi. DCI ni maraiga ati ni mandikithitie ndumiriri kuma kuri kiheri kia andu amwe nene muno thirikari-ini na kuratuika ona angi makoretwo makiandikithia ndumiriri ni atongoria a kambuni ya maguta etagwo One Petroleum Limited. No kambuni ya One Petroleum ni kuratuika ati niyo yarehete maguta maya maratuika matiakinyanĩire ikero. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ ikinya rĩmwe mbere kamũrĩka kambuni ĩno ndagweta ya One Petroleum gukoneka ati kambuni ĩno ni kambuni ihithanĩtio muno kũhĩtũkĩra makambuni maingĩ mũtongoro. Koguo kambuni ĩno yũkĩte ihithanĩtio na makambuni maingĩ na shareholders a kambuni ino ya One Petroleum makoneka ni kambuni iretwo Baraki Holdings Limited. Ino kambuni igacoka igatuika tia bũrũri wa Kenya. Ino kambuni igacoka igatuika yandikithĩirio kũrĩa Mauritius. No directors makoneka ni a Kenya. Directors haha ũmwe aretwo Mojtaba Mohamed Jafar, ũcio ũngĩ aretwo Ali Abbas Jafar, ũngĩ agetwo Mohamed Hussein Jafar, na ni harĩ na ũngĩ ũretwo Ali Sara Barara. Oho maguta maya nĩ kuonekete atĩ matiokĩte na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa G2G na maguta maya mendetio $200 magana merĩ ma mĩrongo kenda oro tani handũ ha $84 iria ikoragwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa G2G. Rĩrĩa abithaa ya gĩthirikari kũratuĩka mahithũkĩirwo kwao mĩciĩ nĩ gwakorirwo ciringi nuthu birioni. Ici nĩ mbeca ciahithũkĩtio irĩ cash, no rĩu gũgatuĩka atĩ mbeca icio cianyitwo ciringi nuthu birioni irĩ cash. Mbeca icio nĩ cianyitirwo kũratuĩka no mbeca ici cianyitwo nĩ ciacokire ikagwo. Ona ngathĩti ĩno raiga mbeca ici itiramenyekana wega kũrĩa irĩ, no ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ mũteti ũmwe mũnene mũno na wĩ hinya gũkũ bũrũri-inĩ atĩ nĩwe wacokire gwathana na akiuga atwarĩrwo mbeca icio ciothe ciringi nuthu birioni irĩ cash, akiuga atwarĩrwo irĩ ciothe na kũratuĩka atĩ borithi maerirwo maneane mbeca ici na macoke mainũke. Tayari ĩno nĩ exhibit, no ririkane exhibit ndĩneanagwo gũtarĩ na gwĩkĩra rekondi-inĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo na kĩrĩa kĩaneanwo. No haha nĩ kũratuĩka mũteti ũyũ ũkoragwo na hinya nĩ acokire gwĩtia mbeca icio ciothe, agĩtwarĩrwo mbeca na atwarĩrwo mbeca nĩ acokire kwĩra DCI mathiĩ biũ. Koguo aetirie mbeca agĩcoka akĩra DCI mathiĩ biũ. Ũguo ona gũtirĩ rekondi ĩho, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩonania nĩ acokire kwamũkĩra mbeca ta ici. Tũraria ũhoro wa ciringi nuthu birioni. Wandai ona maũndũ maya mothe mamuorotete. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria arĩ o wabici-inĩ, no mũthenya wa ira nĩ arageragia kuga atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gũtirĩ na thĩna ũgĩkorwo wĩho maũndũ-inĩ maya megiĩ maguta. No ihinda-inĩ rĩu Deputy President wa tene Rigathi Gachagua we nĩ arauga gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta atĩ nĩ deal ĩrarĩho ĩracoka kũhagũka na maya nĩ maũndũ megiĩ haro cia wonjoria, na koiga maguta maya nĩ megwĩkorwo kana maguta thogora nĩ ũgwĩkorwo ũkĩongererwo gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ. Gachagua no agwetithanĩtie ndeto ĩno yothe na President William Ruto na koiga atĩ President nĩwe wendagia maguta bũrũri-inĩ wa Kenya, ahenanĩtie he mũtaratara wĩtagwo wa G2G, na koiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrehete thĩna tondũ abithaa ya gĩthirikari nĩ President marageragia gũtinia magũrũ. Nĩ President marendaga gũtunya wĩra wake wa wendia wa maguta atĩ tondũ President nĩwe wendagia maguta mothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua aroiga rĩu nĩ amenyete ndeto ici wega na cimenyete kuma hĩndĩ ĩrĩa abithaa ya nene ya gĩthirikari maracokire gũtuĩka nĩ mabutwo wĩra, na koiga atĩ maguta maya marehetwo nja wa mũbango ũyũ wa President wĩtagwo wa G2G. Hau atĩ nĩho hatũmĩte abithaa ya mekore thĩna-inĩ tondũ atĩ nĩ President no arehaga maguta mothe akĩhũthĩra kambuni cieho agwetete. Rĩu aya kũratuĩka nĩ ũndũ wa kũrehe maguta matahĩtũkĩirie kambuni ici cia mũtaratara wa G2G atĩ haha rĩu nĩho thĩna ũgĩcokete kumĩra. Gachagua nĩ aroiga atĩ proxies kana andũ arĩa makoragwo makĩrutĩra President wĩra atĩ nĩo manĩrĩire na makĩra President ũrĩa maũndũ marathiĩ, na andũ aya nĩo merire President atĩ he andũ marehete maguta na makarehe maguta nja wa mũbango wake wa G2G. Ũguo nĩ ta mamumaga kana mamũthiaga na thutha. Koguo andũ aya atĩ President nĩo mamũhũrĩire thimũ makĩmwĩra maũndũ matirathiĩ wega tondũ kũrĩ andũ maramũrenga magũrũ na marehe maguta bũrũri-inĩ wa Kenya marũmĩrĩire mũtaratara nja wa mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩho wa G2G. Gachagua koiga ati nikio kwina maroro maya mothe tondu he mundu tuire endetie maguta kana he mundu tuire atuite biashara ya maguta goko bũrũri-inĩ yothe ni yake, na ati no kio abithaa ya matindĩkĩtwo nginya magakinya handu magatiga wĩra, na koiga nigetha faida ikorwo ikioneka maguta ni megwĩkorwo makiongererwo goko bũrũri na gĩkĩro kĩnene mũno. Aroiga kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ kana ciumia ithatũ tũrorete maguta mahota gũkorwo makiongererwo na ciringi ingĩkinya ona hihi ciringi 40. President we nĩ araragia ũhoro ũyũ na agacoka koiga ũhoro wa cartels cia maguta, na koiga atĩ ici nĩ cartel irageria kũrehe thigithigi hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkoretwo kwĩna gĩthĩna kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, atirenda kwĩrehera faida na mathĩna marĩa makoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Na koiga ndeto yothe ndĩgwĩtĩkĩrio. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na tũrĩ o hau
Ndakorwo ndakuhete tojega kuma kuria gwa kambuni ya Safaricom nigetha makugitire ni mokite na njira ya ati we watuma kindu kana wariha kindu na M-Pesa namba yaku yothe ndirithiaga yanekitwo mena mutaratara uretwo wa data minimization ne kuga uririhaga kindu na utungata wa M-Pesa no namba yaku ucio wariha ndari mionaga yothe kiundu kiria gikoragwo kiho kiandu kwamukira namba yaku wa mariha na M-Pesa magacoka gukugia kiundu kiu nikio kiheretio ni utungata wa data minimization ndetojega kuma kuria gwa kambuni ya Safaricom githi na mbere na ngathiti ya The Standard. Mathikoma kiumia githiru ma seneta wa tene wa Kirinyaga wetagwo Daniel Karabani ho Uhuru Kenyatta ronanirie wega ati riu ni hariirie gucomoka uringi na Uhuru ahota gukorwo akiingira siasa-ini iria cietagwo cia mwakano. Mbere Uhuru ni arakoretwo akirite muno ndakoretwo akiaria muno maundu ma gisiasa ona hindi ria maundu ma gisiasa aragia kaundu kamwe agacoka agakira na mbere Uhuru hindi arugamite akoiga ona ndendaga kwaria muno maundu ma siasa akiuga wendaga kwirorera maundu mothe maria marathie na mbere guku bururi-ini ati amonagira TV-ini no mathiko-ini ma Karaba oigire ona keriu ni arathikereria ground kana anaskiza ground oigire ogwo anyitite gutuka undu mung'ethaniro ukoretwo gika na akiuga we arathikereria ground kana arikia guthikereria ground araigwa mwingi ukiuga andu manyitane me hamwe ati mwingi ndurenda andu magayukanite. Uhuru muthenya oro ucio no acokire kuririkania kanitha wira wayo na akiuga kanitha no wahingicirie andu tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2022 na Uhuru ni acokire kuhoya kanitha ndugetikire kuhingicia muingi ringi ona ni akinyira handu akira ahunjia ni wega makorwo makiruta wira wa uhunjia na maundu maya ma siasa cia mwaka no matigire wana siasa. Uhuru aritie thutha wa Gachagua kiaria mbere ya Uhuru we ni ahoete Uhuru murekera akiuga ni mania mahete mukana ati manyitite njira ya muro no Gachagua ni atheketie andu akiuga ati kiria kia mahingice ne Biblia yokaga iri nene muno ati na towe wika wahenekete ona nginya hujia ni makinyete handu makaheneka. Gathiti no igatariria ndeto ici ciothe mbere Uhuru muingi-ini ndarendaga kuhithirania ndeto ciake muno cia haria arugameire gisiasa no Uhuru mathiko-ini maya ma Karaba eta muteti mugi ni amenyire wega ati thiini wa kiria gathiti no roiga ni one term territory ati guku Kirinyaga andu aingi me mwena uyu witagwo one term na Uhuru ndangiathire kurugama ngiririba-ini koguo Uhuru ni kiambire kwaria nigetha onanie kana arute dalili cia haria arugameire ndendaga kiundu giki giothe kiume tari mundu utari na murugamo. Andu aingi ni undu wa Uhuru kwaga kumukania hau kabere haria arugameire andu ni makoretwo makiaria miario maingi muno ona rimwe Uhuru ni akoretwo agikirirwo nganja na gukirirwo nenda-ini ona andu amwe makoiga no wikorwo ndari mwena-ini wa kuria muingi wa gicigo kia Mount Kenya urorete maundu maya mothe ni mararagio no riri Uhuru ni undu wa kwaria miario ira araririe ni kungathiririo na njira nene muno na agacoka agakenererwo nenda-ini ni kuyurite ndeto cia kumugathiriria na ndeto ciroiga ati ni onanitie utongoria uria wagiriire na ni undu wa uria siasa cia one term na two term hiuhite gicigo kia Mount Kenya mundu ta governor anwa iguru ona ndathire mathiko maya Uhuru araritie na uge muingi ni arendaga kuruta signal kuri andu ake gicigo kia Mount Kenya ni arendaga kumonia haria maundu marorete kana haria ngirora no ningi ni aramenyaga ati maitho mothe ma thirikari na andu aria makoragwo kuri State House ni aramenyaga maitho mothe marari kuri we ria muthia Uhuru na Gachagua gucemania muingi-ini kwari November mwaka wa 2024 macemanitie kuri mwena wa Embu hindi ya gikunuro kia Bishop witagwo Peter Kimani Tamuthikabu wa kanitha wa Catholic kule mwena wa Embu Diocese no hindi yo maundu matiathire wega riri ni igongona ria thietwo nginyagia ni President William Ruto igongona riri maundu matiagithire wega muno hindi Uhuru akiaria ona ndakuranire Gachagua ndamugwetire hatire handu amukuranire Uhuru no kugo igire ati ndaragia maundu ma siasa wendaga gucionera TV-ini na akiuga rimwe ni aciguaga radio-ini riri ni ihinda riria Mount Kenya yakanite muno kana hindi macemanitie Embu ni hindi ria Mount Kenya yakanite muno ni undu Gachagua akoretwo o hindi ahagurwo kuma giti-ini kia Deputy President. Uhuru ni acokire gukirirwo muno ni muingi wa gicigo kia Mount Kenya akiragwo ati ni atiganeirie Mount Kenya hindi ria andu mamubatarite muno na hihi Uhuru hindi yo no gwikorwo ndangiendire kwaria maundu ma gisiasa hindi o kwari orotene no tha icio guti mwaka wa 2024 tha icio guti mwaka wa 2026 maundu ni macenjetie githurano tutirari uhoro wa miaka iganona igoka turari uhoro wa mwaka ukite na riri no konerio ihinda ria Uhuru kwambiriria kuruta signal angikorwo ciho no gwikorwo riri nirio arona ihinda riega ria kwambiriria kuonania dalili cia haria angikorwo arugameire. Uhuru ekure mwana wa Kirinyaga ni aroigite ati we ndoi kana James Orengo Kalonzo Musyoka na Gachagua ati ni megwikorwo mathiko-ini ni aroigite ni aramonete TV-ini me campaign-ini kure mwana wa Ikaba ati weciragia egwikorwo mathiko-ini hihi mena mundu wa kuma kure mwana wa Kirinyaga Tamatha Karua no gathiti no raiga eyo ndiari ndumiriri andu aria mari mathiko-ini eyo yari ndumiriri kuri andu aria Uhuru amenyaga wega ni mamumurikite moimite kure thigiraini wa iregi nendaga kumahe ndumiriri teo
koguo aya nä andå Uhuru amenyaga nä maramuthikiriria koguo ĩyo nĩ ta ndũmĩrĩri yatũmagĩrwo andũ arĩa amenyaga nĩ mamuthikĩrĩirie. Uhuru no oigĩte atĩ nĩ oĩ nĩ ekũrumwo na nĩ amenyaga nĩ egũcoka kũrotwo akĩragwo nĩ wacokanĩrĩirie atongoria aya othe a mũng'ethanĩro rĩrĩ nĩ igongona rĩathiĩtwo nginyagia nĩ James Orengo. No ngathĩti ĩno rauga no taguo gũthiĩte. Uhuru nĩ ambĩrĩirie gũkĩrĩrwo, nĩ ambĩrĩirie kũrumwo mũno nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Orengo nĩ wa mwaho wa ODM ũrĩa ũreganĩte na ngwatanĩro ya ODM na kĩama kĩa UDA. Ũguo haha Uhuru nĩ ta oimĩtwo thutha nĩ mũng'ethanĩro wĩ wothe. Andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ Uhuru nĩwe ũngĩcoka gũtuĩka ta ngamu, nĩwe ũngĩtuĩka ta nguru ya kũnyitithania mwaho wothe wa mũng'ethanĩro, na ndariri icio ciothe nĩ irũmĩrĩte mathiko-inĩ maya ma kũrĩa mwena wa Kirinyaga, mathiko maya ma Karaba. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Gachagua rĩu nĩ abangĩte mũcemanio wa ambunge arĩa me mwena wake, kũratuĩka nĩ MPs ta 21 na hihi kũratuĩka ahota gũkorwo agĩta MPs ya gatene thĩinĩ wa mũcemanio ta ũyũ. Na Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ arenda kũmahe ndeto cia kũrĩa maũndũ makinyĩte, na kũratuĩka ndeto ingĩ ciahota gwĩkorwo kana hahota gũkorwo hena ũhoteku. Gachagua nĩ areta MPs aya arĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru nĩgetha hihi akorwo akĩmatarĩria kana hena kaũndũ ka ngirimiti ĩngĩkorwo ĩho gatagatĩ gake na Uhuru Kenyatta. Koguo maũndũ no marathiĩ na mbere na kwĩyara. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ thutha wa mathiko macio nĩrĩo President William Ruto acokire gũteng'era kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ateng'erire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, na President ateng'erete igongona rĩa ũrugi wa maguta rĩa kanitha wa AIPCA. No mũno ndeto ĩrĩa ndũmĩrĩri kana ndeto ĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa President William Ruto arutĩte arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Akĩaria President Ruto nĩ oigĩte atĩ ndangĩtiganĩria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ aya nĩo mamũhete gĩtĩ kĩao President, na akiuga atĩ ndũgũ yake na gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ndũgũ ĩgũthogwo kana ĩcoke tuĩke nĩ ĩgũthũkio nĩ mũndũ. Gũkoneka Ruto nĩ Gachagua eraga no hihi igũrũ wa Gachagua no gwĩkorwo President William Ruto akĩaria ũhoro wa ndũgũ yake ndĩngĩthogwo nĩ mũndũ kana no gwĩkorwo no ndũmĩrĩri aikagia ahithĩte arorereirie President tired Uhuru Kenyatta, no gwĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo to Gachagua yaroragĩrĩrio, no ko ndũmĩrĩri ĩyo no yenda gwekinyĩre Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe na kũrĩa ciaca gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩngĩcoka gũtuĩka na ikorora. Reke twambe tũteithie. Nĩ wĩharĩirie kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ kĩmbeca ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 50. Mwiroreri wa kuranaa njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni njoke ngwamũkĩrithie ngeithi nyingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. Gũkũ nĩ gwa kuranaa tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũrĩ a mbere gũkũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrarĩ na Easter thaka o wega, na nĩ gĩkeno gĩakwa gũkuona atĩ nĩ wacokereria. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti gatonye mbugua mehn kuma kũrĩa studio cia Kameme. Kayu ka mwingi reke tũcokererie kũrĩa Kameme. The Nation. Rĩu ministers erĩ nĩ magucĩtio gĩcanjama-inĩ kĩnene kĩa maguta maya nĩ maguta ma ciringi birioni 4.8, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte abithaa mwage thirikari manyitwo na angĩ magacoka gũtuĩka nĩ matigithĩtio wĩra. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũratuĩka atĩ itanya rĩrarĩ kũiyũria bũrũri-inĩ maguta mathũkanu na maguta matakinyanĩire ikĩro. Rĩu nĩ rĩrĩa itanya rĩrarĩ kũiyũria bũrũri maguta matakinyanĩire ikĩro na maguta mathũkanu. No rĩu ndeto ici kũratuĩka nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa marũa kũhithũka marĩa kũratuĩka nĩ monanĩtie wega atĩ maguta maya nĩ maheanĩirwo rũtha rwa kũrehwo ũndũ rĩu nĩ ũcoke kana ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kũrĩ ministers Kinyanjui na Opiyo Wandai. Kinyanjui nĩ minister wa wonjoria nake Opiyo Wandai nĩ minister wa energy. Ngathĩti ĩno ona yoiga ĩna marũa marĩa monanĩtie wega maguta maya nĩ maheanĩirwo rũtha nĩgetha makorwo makĩrehwo bũrũri-inĩ, na ndeto ĩno rĩu kũratuĩka toya abithaa a ngathĩ cia thĩ arĩa makuithĩtio mũtharaba ũyũ wothe nginyagia ministers arĩa maratuĩka nĩ moĩ maũndũ maya magĩkĩka. Aya nĩ marĩ na ciũria cia gũcokia. Koguo ũyũ to ũhoro wa gũkuithio kana to mũrigo wa gũkuithio. Abithaa ikĩro cia thĩ nginyagia ministers arĩa maroneka nĩ moĩ ndeto ici wega igĩkĩka nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtwo nĩgetha macokie ciũria ici ciothe. Ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ ũthuthuria nĩ ũmũrĩkithĩtio gĩkundi kĩa andũ kana gakundi ka andũ arĩa marabangĩte kũiyũria maguta matakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ atano thaa ici gũkũratuĩka metha-inĩ na nĩ megũgĩkorwo magĩthitangwo na thitango cia economic sabotage, na kũratuĩka atĩ mararehete maguta mena ikĩro ũgwati cia sulfur. No haha nĩ harerwo atĩ nginya MD wa Kebs wĩtagwo Esther Ngari no egũkorwo akĩhũngwo mahũri na PS wa iganda wĩtagwo Juma Mukwana onake kũratuĩka nĩ amũrĩkĩtwo. No minister Kinyanjui nĩ arageragia gwĩtetera, akoiga atĩ we gũtirĩ ũndũ ekĩte mũũru o tiga
gwitekeria waiver atenekete maundu maya ni undu wa guikorwo ni ahetwo ihoya tariu ni MD wa ruhonge rwa Kenya Pipeline koguo minister uyu ni ambiriirie gwetetera no maundu makoneka aya mena ciuria mabati gukorwo magicokio maundu ma integrity maundu ma wigiriki to gutuika ati afitha ngathi cia thi nio mabati gukorwo makiurio ciuria nio mabati gukorwo magikuithio murigo wa wigiriki ati na andu aria nene ta ministers matifati gukorwo makiorotwo haha ri Kinyanjui na Opiyo Wandai matingiura na matingurira ciuria iria cikiri ho ngatheti ino gatarie ndeto yothe ngithi na mbere na ngatheti ino no ririkane kuhingura KCB Gold Savings Account negetha ukorwo wi muhotani andu ingine megwikorwo makihotanira mbeca nyingi muno he mundu ungikorwo akihotana ciringi nuthu milioni iria gwikirwo thiini wa account yake ya Money Market Fund hena nyumba ya 1 bedroom ikuhotana kure mwana wa Tatu City no uria gwike no guthi na mbere na kuiga mbeca thiini wa KCB Gold Savings Account Gold Savings Account ni account ya guguteithiriria we negetha uhingie matanya maku ngithi na mbere na ngatheti ino Riu Deputy President Kithure Kindiki gatheti ino raiga magomano-ini ma njira oria miario ya ngwataniro gatagati ga ciama cia ODM na UDA irathie kuhiriirie oria miario ino irathie na mbere na gukuhiriria kana oria miario ino irathie na mbere na kunyitithio thinga noguo maundu ma Kindiki marathie na mbere na kurituha ha Kindiki handu haceke muno agitera mathabu oru ndeto ciake ni cia toga tondu hota gukorwo atarite mathabu magwikorwo ni athie njira-ini ya muro na njira ya kwinina na kuriganira giciaca Kindiki aikarire gite kia Deputy President mweri wa Oktoba mwaka wa 2024 aikarire gite giki ithenya ria Rigathi Gachagua uria wahaguritwo Kindiki aheagwo gite giki nigetha acokanirire gicigo giothe kia Mount Kenya thutha wa President William Ruto ni akoretwo na wendi muno wa gwikorwo akinyitwo baru na gwikorwo na uge gicigo kia Mount Kenya tondu niwe Mount Kenya niyo yamuhete giti 87% ya kura ciothe ciekitio gicigo kia Mount Kenya ici ne kura ciahetwo President William Ruto no riu maundu ni macenjetie na gukoneka ni ta kuremete maciria munene ni mutaramu wa maundu maya ariga ati Kindiki aheagwo gite giki kwina kirigiriro ati ne gwikorwo akimathira kana gucokia uge torio tuire na Gachagua kirima-ini kia Mount Kenya kwaritwo ati Gachagua eherio gite-ini ni ekuthira na acokia riganire koguo niguo gweciritio ati Kindiki na akiaheo gite giki maundu ni megwikorwo mega andu a gicigo kia Mount Kenya ni mekuiganira na Mwingi na Gachagua tunyo gite no giacoka o gicigo-ini giki kia Mount Kenya no maundu ni kurituha marituhite handu ha Gachagua kuriganira ni hinya agite undu umwe Gachagua ekire arikia kuigatwo athire agetha ngwataniro njeru na andu ta Martha Karua Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i Justin Muturi na angĩ na agicoka agithondeka kiama gĩake kia DCP ni kiama kironeka no githiĩte na mbere na kũgĩa na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ kia Mount Kenya no muno riu hahota gukorwo na ngwataniro njeru ya Gachagua na Uhuru Kenyatta dariri ni ciambĩrĩirie kuonania uhoteku wa undu toyo maundu ta macio mangĩkinyanĩra ndeto ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ĩgũgĩkorwo nĩyo ima riu kuma harĩa turaragia ũhoro wa gũgĩkorwo nĩ nditũ nginyagia ĩkorwo riu nĩ kaũndũ gĩa rituha na njĩra nene muno no ni kuratwika ni undu wa Mount Kenya kumurituhira we President William Ruto ni akoretwo agietha urata na gwetha ngwataniro na kiama kia ODM eno ngwataniro ya kiama gĩake kia UDA na ODM nio irituhiirie mathabu ma Kindiki tayari kwina ucindanĩri munene wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kindiki ODM ni renda gĩtĩ gĩkĩ andu angĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya tano wa iguru ona no marenda gĩtĩ gĩkĩ kia Deputy President Gladys Wanga ni akoretwo akigwetwo ati no umwe wa aria mangĩkorwo makineo gĩtĩ gĩkĩ hena mũndũ ta Hassan Joho ona ake ni akoretwo agĩtindĩka ndeto ĩno ni akoretwo akiuga tariri ati andu akuma kuria gicua-ini ona maikare gite giki kia Deputy President na ODM ni yugite wega ati giki nikio gite tu kiria kingituma matige gite kia President maraiga kiria kingituma tumagie na agreement na President William Ruto ni magiro maraiga ino ni irreducible minimum ni magiriro gite giki kia Deputy President Ruto we ni arenda kunyitwo baru muno na kiama kia ODM nema ODM ni jatukanu no ririkane ODM ona jatukanu ĩngĩmweherera ĩrĩ yothe mathabu make no gutoga matoga President William Ruto ni aramenya ugu ni aramenya kaba korwo na mwahunu thu wa ODM gukira ODM yothe korwo ne mũrĩire na nĩ kĩo hena dariri ciothe gĩtĩ kia Kindiki kĩhota gukorwo nĩ gĩgũthiĩ angĩgĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ nikio kingituma ODM ikare mwena wa President William Ruto ona Kindiki gukoneka wega ni aramenya ndeto ici ica ikuhi ni acenjetie rwario akoiga iticiukaga na igathie ni arageria kuga giteti kindu kinene no giuke na githie ona akoiga he maisha thutha wa utungata kana he maisha thutha wa mundu guikarira giti kinene na giti kiu kingicoka gutuika ni giathie ti kuga ati mundu ni athira ona he hindi aroigite ndari na uthu na mundu miario no yothe ni miario yaragio ni mundu wambiriirie kuona ugwati Kindiki ni arambite kugia na huhirio ni undu wa uhotani giciuni
gĩcigo-inĩ kĩa Mbere North. No ningĩ kũrĩa mwena wa Mbere North gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩagũrĩtwo na mbeca nyingĩ mũno, nĩ gĩtĩ kĩoimĩte goro mũno, no ona kĩgũrĩtwo mbeca kana kĩhũthĩrĩte mbeca icio ciothe. Kũrĩa Mbere North 46% ni ya andũ no moimerire gũikia kura, koguo na mbeca ciitĩtwo irĩ nyingĩ. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Mbere North andũ matioimerire gũikia kura na njĩra nene mũno, moimerire gĩcigo gĩa kana gĩkĩro gĩa 46%. Koguo gatheti ĩno noria Kindiki nĩ arore nako ahota gwĩka ũrĩa hihi akĩte hĩndĩ ĩrĩa agĩte gĩtĩ kĩa running mate mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩyo nĩ akarakarire na agĩcoka gũkira biũ na akiuga nĩ atiga maũndũ ma siasa. No ona igĩte nĩ atiga maũndũ ma gĩsiasa, nĩ acokire kumĩra President William Ruto akĩamũra cabinet yake na agĩcoka kũmũtua minister wa interior. Kiuria nĩ kana Kindiki no etikire gucokio gĩtĩ-inĩ kĩa minister oimĩte gĩtĩ-inĩ kĩa DP. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ gĩa gucokio na thutha, koguo hano hakorwo hena ũritũ kana hihi no acoke kũrĩa andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya marĩ. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maroneka me mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Kiuria nĩ kana hihi Kindiki no etikire gũgĩcoka kũrĩa andũ marũgameire, hihi akĩoneke agĩthiĩ kana akĩoneka mwaho-inĩ hana wa mũng'ethanĩro. Kwa ihinda rĩrĩ gũtiũĩkaine, no gatheti nĩ roiga mathabu nĩ mathiĩte na mbere na kũritũhĩra Deputy President Kithure Kindiki. Macio mothe nĩ maũndũ me gatheti. Eni mwiroreri wa giceceni gĩkĩ gĩa Kurana, karibu tena. Ũguo nĩguo gũkũhanaga thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa kuoya magatheti mũthenya wa ũmũthĩ, na ũguo nĩguo kũhana. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtũtua na mbere ĩmwe gũka na gũkũmenyithia marĩa me magatheti-inĩ. Tukoragwo tũkũrehera ũhoro ũyũ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Asante sana. Rĩu no nyende kuoya kanya gaka gũkũria na gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩsubscribe. Subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio, na ndũrĩbatara gũthiĩ harĩa YouTube kũmĩetha, nĩ ĩrĩkoragwo page-inĩ yaku automatically. Weekend ĩyo ĩrahĩtũkire no itanakwĩra ciĩgiĩ mũbira Kenya kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Gĩthongori na kũrĩa Kiambu kwĩna mbu, na ũcio nĩ ũhoro ũbatie kũmũrĩkwo. Kũrĩa weekend ĩrahĩtũkire nĩ kũrarĩ na mathako ma FA kũrĩa Chelsea ĩrathaka na Port Vale na mĩutha bao 7-0. Timu ya Manchester City irakorwo ĩkĩhũtha Liverpool bao 4-0. Southampton akorirwo kĩruta Arsenal, na rĩu Arsenal matirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa FA. Rĩu timu iria ihĩtũkĩte gũthiĩ thĩinĩ wa semi-final nĩ Chelsea ĩgakorwo ĩgĩthaka na Leeds, nayo Manchester City ĩkorwo ĩgĩthaka na Southampton. Half final ĩhana ta ĩgakorwo ya gatagatĩ ga Chelsea na Manchester City. Reke tweterere tuone ũrĩa gũgathiĩ. Macio nĩ monyuma na mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria rĩu ngoro ngĩkwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe. Kwa heri kwa sasa.